ta riu ngiuga haha ri athuri aingi matigeire maundu ma kiroho atumia nio matongoragia no tungicoka kirikaniro-ini turoe muthuri ta Elikana ri na turoe muthuri ta Joshua ri ni tukuona ni example njega ya athuri marugamite micie yao makoiga ino niyo direction ithue turihoyaga Ngai ithue turitungatagira Ngai ithue ni tukurumirira njira iria yagireire muthuri ugwitwo Elikana akioya authority ta muthuri wa family ena atumia eri akimera inyuothe turithia kigongona-ini kurutira Ngai magongona turithia kwira Ngai ni wega ni turithia kumucokeri ngatho uguo gatagati kandia iria turiaga ikeno iria tukenaga no ni tugutenga ihinda riria turithia nyumba ya Ngai riria turirutagira Ngai magongona make tukamwira ni wega ni maundu maria mega atwikaga na tukamwira ni wega ni maria twihokete ati ni egutwikira na tugacoka tukamurutira magongona nigetha turegane na maria moru tuonete magituma thutha na hau niho Ngai atuheire kigongona na agitwitikiria kurugamaga mbere yake tukahoe uguo muthuri urathikiriria amenye ni jukumu yake kuoya ithenya gubanga andu ake urio mabangagira get together no urio mabangagira thiguku mabangagire muthenya omwe uria marirugamaga mbere ya Ngai mamung'etheire no kama nengera sadaka o mundu akahoya ona twana tu urona wina tuo Martini mundu ugwitwo Ayubu Biblia yugaga ni arutaga magongona akirutira ciana ciake ni undu wa mehia maria cingikorwo ciekete umuthi ugitama kia hekalu ni giatukire mundu wothe arugame mbere ya Ngai ni wega kureka ciana icio irugame kigongona-ini tondu maundu mangi amwe mekite ona matingikwira na ndukamenya no amaherutha marugame kigongona-ini ni mekuhoya mere Ngai we ni uwi onoko matikwanirira uria njikite ona tondu ira aima kigongona-ini oka kigongona-ini na angi ni agimagima ni moyo uria mekite uguo me hau ni wa mahe opportunity ya kwira Ngai ndekera ni ndirekire ona nona ndekera njiguira tha ni wa muhe opportunity ya kwariria Ngai na wa mwitikiria kamurutire magongona amwire atiriri ni ndirahitirie ndekera njiguira tha maya mwathani ndikwira aciari to ni mekurakara muno no nie ndugamite haha ni ekuhoya kurekerwo uguo niguo muthuri ugwitwo Elikana ekaga akametikiria mathie mbere ya Ngai mutumia wake Elikana ndangiamenyire uigana wa ruo ruria rwari ngoro ya Hana tondu ni agereti kumwacua nie ni ngwendete na akamwira wewe makiria maihe ciakwa cigana 10 akamuonia wendo wake ni munene muno hariwe no thikiriria Hana ruo rwake rwari ruingi muno ndabataraga uguo abataraga muthuri amwire atiriri thie mbere ya Ngai na amunengere rwiga rwake athie akarutire Ngai magongona na Biblia irauga ni ruo rwa Hana rwakinyeire Ngai riria aririre kigongona-ini kinya muthinjiri akirigwo kamundu uyu okire muriu kamundu uyu okire murebi kigongona-ini ruo rwake akiruitirira ruo ruria rutangiamenyirwo ni muthuri ruria rutangiamenyirwo ni muiru wake ruria rutangiamenyirwo ni majirani ona masista na mabrother tondu ni kuri ruo mundu akoragwo na ruo rutangimenyeka ni mundu ona andu mangikwira pole matingihota kumenya uigana wa ruo ruria uragerera ni kuri mundu uragerera ruo ruingi muno ni undu wa ciana ona atumia mangiuka gicari kigima kumuhe pole matingihota ku understand uigana wa ruo rwake uguo mundu ucio arabatara opportunity ya kurugama mbere ya Ngai eiturure tondu Martini ni kuri tofauti ya kwiiturura kuri andu na kwiiturura kwi Ngai ni kuri tofauti maundu mau ni meri na ni matiganite muno mundu kwiiturura mbere ya Ngai eiturura mbere ya mwene hinya wothe mundu uria ungihota gucenjia maundu no uria ungihota gucenjia ruo rwake mundu uria ungihota gucenjia report yake Hana ona angiatindire akiiturura mbere ya atumia na mbere ya muthuri we matingiamenyie ruo matingiacenjirie na matingiamenyie ruo ruru Hana aragerera asa matingiandastandire na matingiacenjirie rugano rwake Hana akimenya ruo rwakwa rwagiriire kigongona-ini uria ungicenjia muturire wakwa no Ngai koguo agitwara ruo rwake kigongona-ini haria atwarirwo ni muthuri we akirutwara hau akiruitirira muthuri we atoi Hana agicoka Ngai aiguite kiriro giake Ngai aiguite mahoya make
na thiĩ mũciĩ Ngai akĩmũrathima agĩtuĩka wa kuohanda na agĩtuĩka wa kũgĩa mwana thutha wa gũthondeka kĩrĩkanĩro na Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa twathiĩ kĩgongona-inĩ na twacoka Shilo, hau nĩho mũndũ kinya athondeka kĩrĩkanĩro na Ngai. Ũkera Ngai mwaka ũyũ ũngĩ ngĩũka tondũ nĩ ngacoka Shilo, nĩ ngoka gũcokia ngatho wanjĩkĩra maya na maya, nĩ ngakũrehera gĩkĩ wanjĩkĩra ũũ na ũũ. Na nĩ njĩraga andũ nĩ wega kũmenya Ngai. Ngai nĩ atwaranaga na andũ arĩa mendaga gwĩkĩra ngirimiti. Covenant nĩ ngirimiti. Hana amenyire andũ nĩ aingĩ marahoya na thata gũkũ arĩa itagĩa ciana nĩ nyingĩ, akĩmenya no niĩ nĩ ngwĩtigithũkania na mũingĩ ũyũ wothe, hoya ihoya rĩakwa binafsi njĩre Ngai ũrĩa niĩ ngwenda to ruo nĩ rwakwa. Ruo nĩ rwakwa. Atumia nĩ aingĩ matarĩ ciana na Ngai angĩenda gũtũigua no atũigue ithuothe. Niĩ no mũhaka ndĩkĩrĩre ngirimiti yakwa na Ngai. Na hau nĩho Ngai Hana ahoire ihoya akĩra Ngai, ũngĩkaigua ihoya rĩakwa na wĩigue kĩrĩro gĩakwa ũhe mwana wa kahĩĩ na niĩ nĩ ngagũcokeria gagũtungatagĩre nyũmba-inĩ ĩno. Nĩ arorete anake arĩa tuonire magwetwo harĩa ũrĩa mararuta magongona, ũrĩa mareka nyũmba ya Ngai, matireka wega na akĩmenya gũkũ kwĩna ibataro thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Do you know Martin, mũndũ no arũgame mbere ya Ngai amenye ibataro rĩa nyũmba ya Ngai, atige hĩtĩra Ngai na ibataro rĩu. Tahe mũirĩtu wokire kanitha gwitũ na reke heane wĩira ũyũ, agĩũka akĩona ibataro rĩrĩa twarĩ narĩo nĩ rĩa maskrini ma TV. Gwitũ kanitha gũtiarĩ rĩu ma TV maya macuragio igũrũ ma gũthoma maandĩko na makuonania, gũtiarĩ. Aingĩra ehĩtĩire Ngai na ma TV mau akĩra Ngai, Mwathani ũngĩkandathima ũndware rũraya, niĩ ũndũ wa mbere nĩ ngagũra TV ciĩkĩrwo kanitha-inĩ ũyũ. Oigire nĩ ngagũra ma TV mekĩrwo kanitha. Na true to her word Martin, ĩyo yarĩ Shilo yathira, athiĩ twauma Shilo within mĩeri 5 Ngai akĩhingũra mũrango na akiumagara agĩthiĩ bũrũri wa nja. Na true to her word she remembered, nĩ aririkanire atĩ nĩ ekĩrire ngirimiti na Ngai atĩ baba ũngĩkahingũrĩra mũrango ũyũ nĩ ngacoka na nĩ ngeka ABCD, and that is what she did. TV ithuĩ nĩ tũkoragwo nacio. Nĩ arehire nĩ agũrire tondũ nĩ ngirimiti, ekĩrire ngirimiti na Ngai arĩ Shilo. O tũrĩa tũreta ũmwe wĩ harĩa oke ere Mwathani rĩu niĩ nĩ ngwenda ũtwarane nani, nĩ ngwenda ũtongorie wakwa, nĩ ngwenda ingĩkarĩkia mwaka ũyũ na thayũ harĩ kaũndũ gaka ngeka akahingia immediately. Tareke ngwĩre Martin, no ũkorwo wĩ hau ndũrĩ wĩra, ndũrĩ ona kĩ, tiga kũmaka, ũka Shilo ũkawĩre Ngai ũngĩkahe wĩra rĩ nĩ atĩ ũgeka. Tondũ the difference between we na andũ arĩa angĩ nĩ ũrĩa we ũngĩka in the kingdom. Ngai no mũhaka one baida yaku. Ndakũhe wĩra rĩ ũrĩkaga atĩa? Ũrĩkaga atĩa tondũ ndakũhe wĩra? Tondũ nĩ andũ aingĩ matarĩ wĩra. Nĩkĩ kĩratũma wende we ngũhe wĩra? Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo mũndũ ekĩraga ngirimiti na Ngai. Ũkera Ngai, niĩ Mwathani ũngĩkandathima nĩ ngateithia ng'ania. Ndekire ũguo mũthenya ũmwe Martin, mĩaka yakwa yo nini nĩ ndahoya Ngai andathime, na gatagatĩ ga kũhoya Ngai andathime ngĩra Ngai mũthenya ũmwe ngĩkĩra ngirimiti, ũngĩkandathima nĩ ngateithia ciana cia ndigwa. Kwanja ndiamwĩrire ciana, ndamwĩrire mwana wa ndigwa. Nĩ ngateithia mwana wa ndigwa, nĩ ngamũthomithia na nĩ ngatũma mũtũrĩre wake ũcenjie. Ũguo nĩguo ndereire Ngai, ngĩkĩra ngirimiti na ngĩmwĩra mawĩra marĩa ndĩrenda. Na sure ndũkanagerie Ngai kĩgongona-inĩ tondũ ũrĩa woiga Ngai nĩ aiguaga na nĩ ahingagia. Na angĩkorwo nĩ wetereire Ngai, eterera. Biblia yugaga o mwaka Hana nĩ athiaga. Tamaka Hana athiaga kĩgongona-inĩ akainũka ndarĩ na nda, akaigua Penina ena nda, akona Penina agĩtahĩka. Kĩnyũrũri kĩu na we nĩwe ũrahoete. Na Yesu akũrora rĩ, Penina rĩ nĩwe ũratahĩka. My God, we ndaratahĩka, gũtirĩ ndari, akageri kinya gũkihĩra make matingiuma tondũ ndakĩrĩ. Rĩu Shilo agakinya ningĩ agathiĩ, ningĩ akahoya mwaka ũyũ ũngĩ Penina nake agũthaga o mwaka no kũrũnda tũmũndũ. Rĩu Hana
arĩ na gĩtũmi gĩa kũrakara no ndarakarire agĩtũra akirĩrĩirie etereire Ngai hau kĩgongona-inĩ na ruo rũu ruothe agĩtũra etereire Ngai atĩ Ngai wakwa no akahingĩria agĩkĩra ngirimiti rĩu nĩ ndekĩrire ngirimiti ngĩra Ngai ũngĩkandathima nĩ ngoya mwana wa ndigwa na nĩ ngateithia reke ngwĩre Martin Ngai nĩ aiguire ihoya rĩakwa na akĩigua ngirimiti ĩyo na Ngai akĩndathima mũno akĩndathima Martin ngiona rĩu maũndũ makwa ũrĩa ndahoete njĩra iria ndendete ihingũke nĩ ciahingũkire na gatagati ga gũcerekea indo ũrĩa Ngai ekĩte rĩ Ngai nĩ anjereire mũthenya ũmwe akĩndirikania harĩ kĩrĩko twekĩte atĩa he kĩrĩko twarĩte nake hĩndĩ ĩrĩa ningĩ ndonire level ĩrĩa rĩu anginyia maũndũ marĩa anjĩkĩire ngĩenda rĩu gũthiĩ hau mbere rĩrĩa ndendire gũthiĩ hau mbere Ngai akĩnjerera akĩnjĩra nĩ ngwenda gũkũririkania kĩrĩko kĩrĩa nĩ twarĩ kĩrĩko ngĩmũria kĩrĩko Mwathani akĩnjĩra nĩ twarĩkanĩire ũhoro wa ciana cia ndigwa ngĩra Ngai tũtiarĩtie ũhoro wa ciana twarĩtie ũhoro wa mwana nake Ngai akĩnjĩra tũraria ũhoro wa ciana ndĩrenda rĩu wakĩre ciana cia ndigwa handũ rĩu nĩ makĩire nĩ ndamakĩire rĩu kuma tuonaye nĩ matindĩkĩre mĩaka mĩingĩ nona hihi we nĩ atĩa wĩrĩte Ngai hihi ũkona maũndũ matarahinga nikio Apostle cia Njenga twĩ nake mũthenya wa ũmũthĩ agĩkũririkania ũhoro wa gũcoka harĩa Shilo na hihi mathĩna marĩa mothe ũkorwo ũkĩgerera agakwĩra ũka na Apostle tũtanathiĩ bureki na no korwo namba yaku nĩ ĩkĩrĩtwo haha thĩ nĩ producer kwĩ mũndũ ũngĩra direction na kĩnamba ĩrĩa hihi angĩhũra right now tũcoka tume bureki nĩ 0722 33 71 40 cokera 0722 33 71 40 kanitha nĩ harĩa Hadio Kasarani Synagogue of Hope Church tuthiĩ bureki oro rĩngĩ tũcokererie tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo. We've been able to sell shares ya kiwango ya 20%. She was my rival, my competitor. She is not going to get the better of me. Nilikukosea sana, Amina. Lazizi. Tumefungulia Maisha Magic Plus on GoTV Value, Channel 3. Usife moyo, weka matumaini yako hai. Ipo siku maombi yako yatatimia. Ipo siku neema itashuka maishani mwako. Zidi kuweka matumaini yako hai. Kwegwatira skiza tune tumaini hihinya *811 *48# wegwatira skiza tune tumaini thimũ-inĩ yaku mothe *811 *48#. Ithuaya nĩ twacokereria message nyingĩ nginya arĩa maratũra kũrĩa mwena wa Kameme TV Kenya kũrĩa page-inĩ ya Martin Janet HSC kũguo live Ngai twamũrathimage na mwĩke maũndũ mega ona ma kĩrathimo twĩna Apostle cia Njenga akĩaria ũhoro wa gũcoka harĩa Shilo nĩ njũĩ nĩ ũretĩkania na ithuĩ atĩ irathimo ciumaga harĩa kĩgongona-inĩ na Apostle kũrĩ na andũ mangĩenda kũmenya hihi maigua ũhoro wa Shilo ũmũthĩ na he mũndũ ũngĩenda kũmenya kuma mwambĩrĩria rĩu mũkoretwo mũthiĩte Shilo maita maigana harĩa mũkoretwo na igongona kĩu maita maigana hihi kwĩ mũndũ ũrorio ũguo tondũ nĩjũĩ kwĩna andũ no wega mere kũrĩ nao mararuta rĩu wĩira o toguo watũtarĩria ũmwe wao kũrĩ nao ũguo we ũtokĩte ũmenye nĩwe mũcerere. Yes nĩ ngwenda kuga Martin na nĩ njũĩ karũgendo gaka tũthiĩte nawe ũyũ nĩ mwaka wa 6 tũreka Shilo koguo Shilo ĩno ĩgũkorwo ya mwaka wa 6 na nĩ ngwenda gũkwĩra twĩna testimonies twĩna mawĩira manene mũno ma andũ ũrĩa Ngai amacenjeirie mĩtũrĩre tondũ nĩ mokire Shilo mũndũ apapacĩte atĩ ndoka kũng'ethera Ngai kĩgongona-inĩ nĩ kuma nĩ ũpapacĩte ndathiĩ kwaria na Ngai ndathiĩ gũcemania na Ngai ndathiĩ kũmũnengera mabataro makwa ndathiĩ kũmũnengera
mahoya makwa kung'ethera Ngai na nĩ wau waigua ndaheana testimony atĩ he mũthenya ndang'etheire Ngai ngĩmwĩra niĩ ũngĩkandathima mwathani ndigatuĩka atĩ no niĩ no nĩ ngaririkana wĩra waku na nĩ ngoya mwana wa ndigwa nĩ ngathomithia na nĩ ngamũteithia kinya rũgamĩrĩre mũtũrĩre wake. That was my prayer. Hĩndĩ ĩyo ũguo nĩguo ndahoire Martin. No Ngai arĩ na mũbango wake na nĩguo ndauga ndaendire up kũhingũra children's home na nĩ nderete ciana nyingĩ, ciana over 35 nĩcio ndarera thĩinĩ wa home ĩyo kwambĩrĩria zero kinya amwe nĩ marĩkĩti ma college daici na nini rĩu nĩo matigarĩte high school. Nigetha othe marĩkie ngirimiti yakwa na Ngai ĩrĩa yarĩ ya season ĩyo yambe ĩhinge tondũ we are serving a God of covenant na nĩkuo erire Ibrahimu atĩ nĩ niĩ Ngai waku akinya kwĩ Isaka akĩmwĩra kĩrĩkanĩro kĩrĩa ndarĩire na Ibrahimu thoguo no ngũkĩhingia nawe. Akinya kũrĩ Jakubu akĩmwĩra nĩ niĩ Ngai waku na Ngai wa gukaguo Ibrahimu na Ngai wa thoguo Isaka. Ũguo Ngai nĩ athiaga na irĩkanĩro na covenant ĩrĩa yothe wekĩranĩra na Ngai no mũhaka ĩkahinga na ndĩhingaga generation ĩmwe ĩhingaga generation ciothe. He mũndũ ũcenjetie history yake kũgerera Shilo tondũ nĩ athire akĩng'ethera Ngai kĩgongona-inĩ. Gĩtama kĩa hekarũ gwatũka Ngai ageragia gũtũbundithia rĩu nĩ tweheria Alawii gatagatĩ. Rĩu nĩwe ũthiĩ ũrũgame mbere ya Ngai ũmwĩre nĩũĩ tene kĩgongona gĩtiakuhagĩrĩrio nĩ andũ. Kĩgongona kĩakoragwo gĩ kĩa mũtungatĩri na mũtungatĩri akĩingĩra kĩgongona aingĩraga Martin mũtungatĩri aingĩraga harĩa niho hakoragwo na riri wa Ngai na hinya wa Ngai. Ũguo nĩ mamenya mũtungatĩri no aingĩre aume kana age kuma na angĩaga kuma gũtirĩ mũndũ ũngĩmũgĩra harĩa kĩgongona-inĩ. Gũtirĩ to kĩu nĩ kĩgongona. To nĩ kĩgongona. He ũreke na mũtaratara nginya wa mũingĩrĩre. Kwarĩ na mũtaratara na nĩ kĩarĩ kĩhiũ mũno atĩ ndũngĩaingĩrire. Mũtungatĩri nĩgetha aingĩre kĩgongona nĩ akoragwo etheretie na akehinga mwaka mũgima kinya kwa mũtumia wake ndangĩaingĩrire for a whole year angĩkorwo nĩ araingĩra ha kĩgongona-inĩ. Rĩu ũmũthĩ ũyũ andũ maingĩraga ũrĩa mekwenda no Ngai arenda atũrire gĩtama kĩa hekarũ na agĩtwĩkĩtĩkĩra tũthiĩ mbere ya Ngai. Hatarĩ mũndũ ũngĩkũgirĩrĩria. We ugaga pastor wanyu tiga kuga pastor wanyu. Rĩu nĩwe ũthiĩ kĩgongona-inĩ we ũrũgame mbere ya Ngai ũmwĩre ũrĩa ũkwenda. Hĩndĩ ĩrĩa nderaga Ngai ũhoro wa nĩ ngathomithie mwana wa ndigwa rĩ nĩ ũĩ hatiarĩ mũhunjia waiguire hatiarĩ mũtungatĩri waiguire ona hatiarĩ mũndũ no ndarĩ kanitha-inĩ kĩgongona kĩrĩa ndarĩ kũu nĩkuo ndereire Ngai mwathani ũngĩkahingĩria 1 2 3 na niĩ nĩ ngekona I will change mũtũrĩre wa mwana wa ndigwa ndĩmũhe kĩrĩgĩrĩro na ndĩmũhe hope. Ũguo nĩguo ndereire Ngai. Ndiathiĩte ndĩna kĩndũ ndarĩ nakĩo no nĩ ndathire ndĩ determined na ngĩra Ngai kũndũ gũkũ nĩ ngacoka na ngacoka na ngatho na Martin ndathire na Ngai akĩnjĩka maũndũ manene na ma ũtugi na ndiambire kũririkana ũhoro wa ciana no nĩ ndacokire kuo nĩ ndacokaga kuo na mĩhothi na indo ciakwa no Ngai nĩ andirikanirie kĩrĩa kĩarĩ gatagatĩ gakwa nawe tondũ o mũndũ wothe ũrathikĩrĩria nĩ harĩ kĩrĩa gĩ gatagatĩ gaku na Ngai nĩ harĩ kĩrĩa Ngai agakũria. Nĩ kũrĩ maũndũ twĩthumbũraga namo no mauti gatagatĩ gaitũ na Ngai no nĩ kũrĩ ũrĩa wĩ gatagatĩ gaku na Ngai. Ũndũ ũrĩa warĩ gatagatĩ gakwa na Ngai warĩ ũtungata wa ciana icio. Ĩyo nĩ promise ĩrĩa niĩ ndamĩkire. Ũguo Ngai akĩnjerera agĩũka akĩndirikania nĩ kwarĩ ngirimiti gatagatĩ gakwa nawe atĩ nĩ ũkarera kĩ? Ũkarera ciana. Hena mũndũ ũroria atĩrĩ Apostle Cia Shilo ĩno ĩroko nĩ mũndũ wothe kana hihi no acirika arĩa magũkuhĩrĩirie kanitha-inĩ? Apana, Shilo yũkagwo nĩ andũ othe. Martin twĩna andũ kinya marauma thĩ cia nja internationally. Ndĩna andũ me kuma US, ndĩna andũ me kuma mabũrũri ma East Africa, ndĩna andũ marauma kũraihu nĩ tondũ nĩ maiguĩte ngumo ya Shilo na nĩ mabangĩte gũka. Ona arĩa makoretwo makĩona poster ciakwa nenda-inĩ kwĩna hunjia ingĩ mũno maroka kuma thĩ cia nja. Na our chief guest of course nĩ Apostle Danstan Maboya. Apostle Danstan Maboya niwe chief guest witũ niwe ũgakorokete na nĩ agakorwo agĩteithĩrĩrio nĩ Prophet
Stephen Kariuki. Prophet Stephen Kariuki ni agakorwo hamwe na ithuĩ na Bishop Emily Wangui murata waku. Murata wako muno. Uguo ni ndaigua mundu wothe ni mwitikirie muno haria guka. Yes. Na gutiramakania we ukoretwo ko mundini uriku wi waku ukaharia kigongona-ini mweri ni cigana taturirikanie wega. Yeah, Shiro igakorwo kumia kiumia mweri 5. Mweri 5 ni Sunday ukite. Sunday ukite tiga eno eroka ewege kinya Sunday mweri 12. Wow. Na rita riri Martin turamihingura na style. Yeah. Tutirahingura kama toria twikaga riria ringi. Rita riri tukahingura na Kameme TV live. Wow. Kameme TV live thaa 8. Thaa 8 tugakorwo twi. Riria ukaigua ni twaingira mitambo-ini ya Kameme tugakorwo tukilaunch officially Shiro 2025. Wow. Tukamilaunch mweri icio 5 officially Shiro 2025 niguo tukamilaunch. Na thimu ire gukorwo igithie ihinda riothe riu. Ati nayo thimu Biblia irauga atiriri na o mwaka mundu ucio ni athia kigongona-ini kurutira Ngai magongona. Iyo ni ibuku ria Samueli wa mbere 1 muhari wa 3. O mwaka mundu ucio ni athia kigongona-ini kurutira Ngai magongona. Uguo urenda kwira andu aitu ni kuri na hihi mundu ihare uragerera ruo no ndoi hihi nikiekire ni oke haria kigongona-ini ni kuri na bururi uyu maundu maria maragerera hihi ni tondu amwe ni mahariganirwo na gucokaga haria Shiro. Reke ngwire Martin, kindu kiria Kenya kihinyiriirio muno ni kanitha wa Ngai na kigongona kia Ngai na andu kunyarara kanitha kigongona ni kihinyiriirio muno. No gutire na thina tondu riri Ngai ni egwitetera, ni ari hinya no hoti na ni egwitetera na ni egutetera kigongona giake. Ucio ni undu uria itakona nganja na Kristo niwe woigire ati muthingi uria njakite kanitha wakwa ona hingo ciakwa ngoma itikautorio no wonekane toratorio no ndugatorio thiini wa ritwa ria Jesu. Undu umwe ndirenda kwira mwiroreri witu ni ati uka kigongona-ini ung'ethere Ngai umwire uria urenda uka uthondeke ngirimiti nake umwire uu niguo ndirenda Mwathani hingiria njikira maundu maria mothe ndirabatara. Ni kuri mundu roria atiri mweri kuma mweri 5 nginya mweri 12 mugukorwo mwi ku kanitha-ini. Tugukorwo kanitha-ini. Uguo ni kura mundu wi kuraihu kana mundu ukora umite kuraihu. Andu aria meyandikithia ri ni marabangwo. Andu aria akuma kuraihu meyandikithia ni marabangwo. Kuguo ona andu international aria maroka hena mikawa iria mabukeirwo. Uguo no tuge mundu wi haria angiuma Murang'a aime na Ikuru Nyandarua aime Mambatha ona America na Britain na kuna Dubai guothe oige ne ndoka kwa Shiro. Yes, no kubanga egubanga na ni tukumufa no kwandika na ni egubangwo. Namba no ino ya screen-ini. Namba no yo ya screen-ini 0722 33 71 40 na for ease of communication kwaraniria kwira ithi muno andika message. Wandika message ni tugucoka tukuhurire thimu nigetha tuhote guthondeka mibango nigetha tuhote guthondeka mibango. Otherwise Shiro 2025 ni ndenda kumukaribisha kanitha ni Synagogue of Hope Church haria Kasarani hadio hau niho tukoragwo na Shiro ikambiriria kiumia kia mweri 5 kinya kiumia kia mweri 12 na weekdays turicemanagia kumia thaa 2 cia kiroko kinya thaa 1 ya hwaini. Kumia thaa 2 kinya thaa 1 ya hwaini ni andu kwioha ati ni season ya guikara kigongona-ini. Mathaa maya makwa ndiramanengera Ngai mathaa maya makwa utugi uyu ngukorwo kigongona-ini ngeigua wega wa Ngai. Na thiko icio igithira Martin gutire mundu taiguaga muturire wake ni wacenjia kaigua wa release ni tuiguaga ni twacenjia ni tuiguaga ni twa shift miturire ni yacenjia nigetha bururi witu hone no nginya kugia andu mekwirutira guikara kigongona-ini mahoe na bururi nduhonaga ni gutinda ukirutwo mahitia bururi uhonaga ni guikara ukihoyagirwo. Muthikiriria wakwa ndukariganirwo maritwa ni Apostle Teresia Wairimu wa Njenga kuma itura ria Kasarani haria hadio na kanitha ni Synagogue of Hope Church. Na no wega njire andu tukona services citu o muthenya wa kiumia kumia thaa 2 cia kiroko kinya thaa 4:30 iyo ni service ya mbere na kumia thaa 4:30 kinya thaa 7
iyo niyo service itu ya keri na ni kuri service twitaga ya deliverance service kana ni kuri service njitaga ya one on one kukuona maitho kwa maitho ucio ni mundu urauga ndina ibataro riakwa ngwenda gucia na apostle ucio no anyone muthenya wa Jumatano angiandika message ni ekuheo direction nerwo tha iria agirirwo gukinya nigetha anyone personally namba ya thimu ithito iyo no yo micokere ringi nawe na kanua gaku no ko producer Karanja ni amiandikite hau mbere ni wewe rathi hau 0722 33 71 40 iyo niyo namba yakwa ya thimu na ningenda kumuona Matiri ni njui ni ugoka tugoka na timu yaku yothe tuine kigoco twire mwathani twaingira ciro arikane miturire itu tugoce mundu ya ure mirigo yothe nayo tuhe kiugo na tuhingurira maundu maria mothe kiyaga guteithia na no tuguthi na mbere na tabarira ino nigetha ukorwo thiki na mbere na kumaririkania nituhoe. Asante sana reke tuhoe muthikiriria wakwa na no ukorwo wi hau ni woiganie ndaigua kiugo na no nyende kuhonoka itikira kuhoya hamwe nanie cokera mwathani Jesu ndahera mehia makwa mothe thambia there njitikirike niwe andika ritwa riakwa ibuku-ini ria muoyo amen amen reke riu tuhoe hamwe mwathani thiini wa ritwa ria Jesu ni ndarekereria kiugo giaku toria gugikirite thiini wakwa mwathani matu-ini ma andu aria othe maigua reke kiugo giki kimakure ukombo-ini andu aya makumenye na mamenye hinya na uhoti waku uria ukoragwo kigongona-ini mwathani kiugo kiu reke kimahonie na kireke kimahe kiambiririe kieru thiini wa ritwa ria Jesu twahoya na twetikia. Thank you. Tukinya tabarira hau kinya hindi wengi. Thank you Karanja producer na madamu manake hana rothe mothe matabarira wegacire wega wa Ngai wikaine inyu. Shalom shalom shalom. Kameme TV muthegi wa ruriri. We mwega murori omothe Save a Life to Kiambu County rugitagwo Juja constituency na rĩtu Juja town tuthiĩte nderwo thiĩke ndĩrathi Gatondo na tuthiĩte gucera mutumia ndĩraheirwo ondimeta rĩtwa rĩake ndĩraheirwo nĩ mũrata wakwa etagwo Eric Gĩchane kuma kũrĩa kwa Eric Gĩchane Foundation andũmĩra mbica cia mutumia ũyũ anjĩra mutumia ũyũ nĩ arwarire na kiaga mbeca cia thibitarĩ arĩa Dr. Mũrĩmi no njende mũno tunyitane tugĩpartner nake teithie mutumia ũyũ ndamucerera nĩ ũrĩa hana nĩguo tũmũteithie